Ataige ni arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũrimwo. Rĩrĩa mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuko, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ aro mwago wanenea, andũ moige thĩ gwĩ thayũ. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
maithori yetereire hinya wa iguru makigũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra hingo nĩ nginyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova torĩa wahonokirie ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa nawe Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana
cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu. We ũhana atĩa na watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na wĩna thayũ wa Ngai? Kamũira tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ rĩ, na twaranĩrie, tondũ kwaranĩria nĩ kwendana rĩ. Rekei twambe tũrie rũtha nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Rekei tũhoe. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha Mwathani, na warĩkia gũtũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Mũbango wa Saitani nĩ tũkorwo tũtekũgomana na tũkorwo tũtekwaria kiugo kĩa Ngai, na tũhurunje na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ ngũtĩĩa rĩtwa rĩaku, nĩ ngũtĩĩa kiugo gĩaku, tondũ nĩ gĩatwĩhokera na gĩatũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Thĩno waganu nĩ ũkĩrĩte njano, maruo nĩ makĩrĩte njano, no Ngai twakũhoya ũtũiguĩrĩre tha. Ngai ndakwambararia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra wĩ Ngai, ndũkareke tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Ndũkareke Mwathani andũ aku mage kũhĩtũka kĩgeranio gĩaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mahũra marĩa werekeire kũhũra thĩ, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo, ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, no mahotithie kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Thĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩno ĩiyũrĩte thĩna, waganu Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wongererekete mũno wa gũkũnyũrũria. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wa kwambararia mĩhianano, no ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie na maũndũ maya mothe. Twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia arũme kwa arũme, tũgetigithũkania na ihiko cia atumia gwa atumia, tũgetigithũkania na igongona cia ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Njiguĩrĩra tha Mũrĩithi mwega, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩruo mũno rĩa ũtungata waku. No nĩ tondũ wa thakame yaku ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ,
Etikira gũtũrana hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa kwĩhokeka gwaku Ngai, nĩ twĩrirĩirie ũtũtongorie, nĩ twĩrirĩirie ũtwarane na ithuĩ. Ona ndungata yaku Musa akwĩrire ndangĩhota arĩ wiki, aikwĩra ũmwĩre nũ megũthiĩ nake. Ngai wĩ Ngai. Ti-itherũ twĩ mahinda-inĩ maritũ, mahinda-inĩ andũ matarateithũrĩkana, mahinda andũ mendete mbeca, mahinda andũ me mawaganu-inĩ me igũrũ mũno, no ndoiga wĩ Ngai. Ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, ona niĩ ndigũcenjia kana ngarũrũke. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtigũcenjia kana kĩgarũrũke. Nĩ twatheria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku, na gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai mũtũra muoyo. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai mũheani, Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Andũ aya me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũyũ, Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhonanagia, Ngai ũtwaranaga na andũ arĩa marĩ ake. Ũguo athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa tũhoyaga agacokia mahoya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tukĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ kiumia gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku. Last week tũtiarĩkirie kiumia gĩothe, na tũroiga wĩ Ngai. Ona gĩkĩ mathaa marĩ ũgũtũhe na thikũ iria ũgũtũhe wĩ Ngai. Nĩ twĩrutĩte kũiganagĩra maũndũ-inĩ mothe, tondũ nĩ ũtũhĩgĩtie mũno kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tukĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ũrutani-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra kũhe roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Ndirĩ haha kwaria ũhoro wa ndini, ndĩ haha kwaria ũhoro wa mawĩhia na mawaganu. Andũ matigane namo, macokerere Ngai ũrĩa we na matungate Ngai witũ. Ũremi nĩ wonekanĩte thĩ ĩno yothe nĩ tondũ wa kuna mathani 10 ma Ngai. No ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha. Athuri aya me kĩgongona-inĩ gĩaku, atumia aya me kĩgongona-inĩ gĩaku, anake na airĩtu me kĩgongona-inĩ gĩaku, ona ciana nyinyi. Niwe tũgũtungata tondũ niwe twĩhokete. Niwe tũkwambararia mũno nĩ tondũ niwe Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, tondũ ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũkwambararia nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Media Limited na Theophilus Church, na ariũ othe tũnyitanagĩra nao. Jehova me guoko-inĩ gwaku. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũtigithũkanie nao biũ. Tũtigithũkanie nago na aragũri na hoi mĩhianano. Tũtigithũkanie biũ na arĩa mehiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme na ihiko cia atumia gwa atumia. Tũtigithũkanie biũ na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Tũtigithũkanie na diviners cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Niĩ ndirĩ haha gũ-criticize mũndũ, ndĩ haha kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũhotithia. Ndirĩ haha njĩke ũrĩa mũndũ arenda, ndirĩ haha njĩke ũrĩa andũ mareciria, no ndĩ haha ngenie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngocithie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndirĩ haha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra ũnaũ, ndĩ haha nĩ tondũ wa kwanĩrĩra ũhoro wa mwaka wa Ngai, Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndirĩ haha nĩgetha tũcindane na mũndũ ona ũmwe, ndirĩ macindano-inĩ ndĩ, ndirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ ndĩ. Ndĩ wĩra-inĩ waku, we mũrĩithi mwega, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndirĩ haha ti tondũ nĩ njũĩ mũno,
ndi haha ndutwo na thomithio ni Roho Mutheru wa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Abiria thecwo rũhiũ nĩ kaini ya kĩũrago, dunia nyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki nĩ enwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ kaini ya kĩũrago, dunia nyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mwathani arogocwo muno muthenya uyu, na Ngai witũ nĩona nĩ kwagĩrĩire ũmũthĩ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ wendi witũ gũkoragwo kuo o mũthenya o mũthenya o mũthenya kuma Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Nĩ ũthiaga ũgakoraga mĩĩrĩ ĩno nĩ yatutua, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩramakio ĩkamaka, na rĩu ũgagĩkoraga rĩngĩ no twagĩtĩra. No nĩngenaga nĩ andũ arĩa matarĩ magwo kĩgongona-inĩ, ũcio nĩ ũtungata, nayo nĩ sacrifice, kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, kĩa mahoya ma rũcinĩ, ũgĩtara magongona marĩa wanaruta ona rĩu ũkarĩtara rĩrĩ igongona.
tondu ndikuo kana ndikuo kana itarĩ kuo, nĩ ũkoragwo ũgĩthikĩrĩria kĩhunjio kĩa Ngai. Gĩothe gĩteithanagio ku understand nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona style cia mũhunjĩrie nowe ũheanaga, na gĩhunjio gĩothe gĩtũrĩte gĩcokeretwo mĩaka ĩrĩa yothe kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Kĩhunjio gĩothe gĩtũrĩte arĩ repeat. Bwana asifiwe sana. Ũguo tiga kũmĩhũrĩra kanua koiga ĩyo nĩ repeat. Ona kĩambĩrĩria tũtũrĩte ũthomete kĩambĩrĩria maita maiga. 3 nĩ revelation. Na ũrĩa ũraiguĩte ira no wage kũigua ũmũthĩ. Na kiugo nĩ kĩaragio ona gĩgacokerwo gĩ gĩaku. Gĩkoragwo gĩ gĩaku. Na Ngai witũ nĩ Ngai mwega tondũ nĩ endete gũtĩtĩrithia mũno tũigue. Ũguo ona tũgĩcokera raini ĩmwe maita 10 na ndũranoga. Ũguo noguo Ngai witũ endaga gũtĩtĩrithia maũndũ mothe. Ũguo ndũkanogage, ndũkarakare na ndũkahũrage kanua, tondũ angĩ nĩ kanua mahũra nĩ repeat ũmũthĩ ndarĩ kuo. Ũcio nĩ thĩna mũnene. Hane ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiũragia atĩ muoimagara-rĩ, muoimagarire mũthiĩ mũkone ũ. Nĩkĩ muoimagarire gũthiĩ kuona? Nĩ mũndũ mũhoro wĩhumbĩte nguo cia guoya wa ng'ondu. Thiĩ tu mũkone mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ. Menya rĩrĩ rĩkoragwo arĩ igongo. Menya ũguo na mũgakorwo mwĩho mũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ. Online ĩno nĩ internet ĩno ndĩrĩ ĩragĩra biũ, no ĩgũ-stabilize to kũrĩ maũndũ tũtarĩkĩrĩirie na haha no ĩrabaf mũno. Na tondũ maũndũ mothe nĩ Ngai, na Ngai nĩ arekaga maũndũ mothe magacĩre na makinyanĩre ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na no kũbafu ĩrabafu. Ũguo nĩ njũĩ maũndũ mothe no mekwagĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩranegena hanini. Ngũhope no tũgũthiĩ nayo ũguo na ngetĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Ĩrĩ ona indo ĩrabatarania, ĩrĩ ona mbeca ĩrabatarania, ĩrĩ ona maũndũ marabatarania, na tondũ ndonga mateng'eranĩtie na Christmas, reke Christmas yambe ĩgĩthire. Na ithuĩ no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra, na Ngai no egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Andũ mateng'eranĩtie na Christmas na nĩ njũĩ maũndũ mothe Ngai nĩ egũtũma ma-stabilize. Bwana asifiwe sana. Ũguo network nĩ ĩratũgia na ndĩtigĩte gũtũgia, no ndĩrĩ ĩrafixwo ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondũ wĩra ũyũ nĩ wa mwene aheana mbeca no gwĩkĩrwo egwĩkĩrwo. Ũguo mũtikamake. Ũguo none ũkiuga network ũkamenya kana nĩwe failure kana nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 na nĩ twathomire Kũguũrĩrio 14 na nĩ twaingĩrire o nginya thĩinĩ wa kamũraini hakuhĩ ga 13 na ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 13, na tũtanaingĩra raini ya 13 twambe tũcokere hanini raini ya 12. Ndakwĩrĩte tũtingiuga nĩ twarĩkia ũguo nĩgetha
tuthome tondu hari undu ndirenda kumenya thiini waku. Maandiko maroiga atĩrĩ thiini wa Kũgũrĩrwo 14:12 atĩ hau niho harionekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Ũcio nĩ ũkũririkana nĩ twahutirie hau, na Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa maathani make 10. Nĩ rĩathani rĩrĩkũ we ũtamenyagĩrĩra? Nĩ rĩathani rĩrĩkũ we ũtahingagia? Tondũ herĩtwo nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, onaguo wĩtĩkio wa Jesũ Kristo, gwĩtĩkia atĩ Jesũ Kristo nĩ mwana wa Ngai, gwĩtĩkia atĩ Jesũ Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rĩu aciarĩtwo ta mũndũ. Toya rĩathani rĩrĩa ũĩ ndũmenyagĩrĩra, ũrĩandĩke handũ na capital letter. Maathani marĩa maheanĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, andũ he maathani moinangaga, onawe he rĩathani unaga no ũkamenya rĩu nĩ rĩathani rĩa Ngai ndoina, macio nĩ mawatho ma Ngai ndoina. Nĩ harĩ watho woyaga ũkoya tarĩ wa gĩkeno na ũge-comfort naguo, no keihũria na gũkario, no kerwo mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ. Ũcio akoragwo arĩ ũhoro wa kuna maathani 10 ma Ngai. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa rĩathani ihũthũ mũno, tondũ nĩ tũrĩmenyerete na nĩ tũrĩũĩ, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Waganu, wotharia na ũmaraya na ũici na ũragani nĩ ũgereirie bũrũri ũyũ thĩna-inĩ na mehia-inĩ manene, no Ngai nĩ ekũndungatagĩra ũhoro wa rĩathani rĩrĩ rĩa ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Na gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũhũthũ mũno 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 mũno. Tondũ mũndũ aracumĩkĩra kĩndũ kĩene kĩrĩ social media-inĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ mena mathĩna maingĩ, tondũ wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, mũndũ akĩhũrwo nginya mbica na ngari ciene, mũndũ akĩhũrwo nginya mbica na nguo ciene, mũndũ akĩhũrwo nginya mbica na nyũmba ciene na maũndũ mene. Rĩathani rĩu rĩ igũrũ mũno. Nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩrakwĩra. Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene nĩ ũhoro wĩ igũrũ mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona barabara-inĩ ũngĩhe mũndũ lift barabara-inĩ, ekwĩre rũgame harĩa eteithie, no ekwĩhũra mbica na ngari-inĩ. Egũkĩra hũra kabica haha hakuhĩ na ngari, na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũkũmenya onawe nĩ, na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũkũmenya onawe nĩkĩ ũcumĩkĩire kĩene. Ndũngĩhe mũndũ lift hau agakwĩhũra selfie. Nginya arũme rĩu ona maikarĩte o ũguo, nginya atumia, nginya anake na airĩtu.
tondu wa gucumikira kindu kiene. Ni uhoro muhithe no ni uhoro mugurie ni Roho Mutheru wa Ngai. Uguo maathani ma Ngai mothe ni moine, no ni ngwendaga twicirie arĩa marandĩkwo wĩra wa nyũmba marandĩkwo magacumikĩra nyũmba ĩyo, marandĩkwo magacumikĩra ngirathi iria ciĩ nyũmba ĩyo. Wocimeni arandĩkwo agacumikĩra ngari ĩyo aracunga na agacumikĩra nginya gate ĩyo, nĩkĩo no akũrage arore kana hihi no atuĩke mwene gate ĩyo. Na nĩkĩo wonaga mũndũ ũgwĩtwo Mordecai ahonokirie mũthamaki wetagwo Ahasuerusu. Uhoro wa gucumikira kindu kiene ari na riithe witu wikuo muno, na ni ugwitikania nanie wikira mahali. Na nikio wonaga andu ni makinyireirwo nginya ni ihinda ria gukomboraga nguo cia gwikira. Ni kuri andu makomboraga nguo cia gwikira, thuti ngakomborithia 200 gukurehera hari uri na kugira mere, acoka gwikira ni 2000 na cia kuhurithia. Bwana asifiwe sana. Tutio mundu agaitinda kihuro bisha nayo, tone asumikire thuti ino na ndari nayo. Rugano rwiho, gicunji kiho, tondu honokio uyu ni umwe, maathani maya ni mamwe kuma kiambiriria nginya umuthi riria thĩ yombirwo. Amen. Tajira kindu wanacumikira mwari wa ithe witu tondu ni ihinda ria kuhera, na tuingaingire hanini uhoro wa gucumikira. Twathire handu na Reverend Leche, tuthiite harambe ya mundu umwe twanyitagirira. Twathie twambaki ngari itu hau, airitu na nake makiumururuka, ngĩigua kwĩrwo photo site hi kiona ngari nĩthiũrũkĩirie, hũrĩtwo mbica, andũ mahũrĩtwo mbica, kĩmaigĩrĩire guoko boneti-inĩ ũguo, ngoragia nĩkĩ mareka. Ngĩrwo nĩ Reverend Leche nĩ mbica marahũra, mona cia gwĩkĩra status-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondu roho wa gucumikira ari na riithe witu uroka uhananitio tari roho wa gukenerera kindu kia mundu ucio ungi, uroka uhananitio tari roho wa kihonoko, na hatiri kihonoko ki hau. Saitani ahuthirite njira nyingi muno, nigituma wone andu aingĩ na mahuragirwo mbica gate-inĩ ciene na to slippers na kanyatha, we ugeciria ni hindi ima gwake. Urohe mundu ndeti na hurirwo mbica gwa cucu wao kana kwa guka wao, kana ona kwa guka wao ni kwegega, kwa neighbor. Bwana asifiwe sana. Roho cio wikuo muingi. Roho wa gucumikira ngugeragia kuwiciria ariu na riithe witu, ndona ni muritu muno, no ukurite na andu, ugimarite na andu, urutite mbui na andu, urutite nderu na andu, na ungigeria kuthomithia nita kigongona kiria kia mundu gwitwo Paulo gia kuria bururi wa Athens. Bwana asifiwe sana. Athuri elio pago matokanire makiuga uyu no riu nake aroimire nako, uyu tutimui.
tondu mundu akurite oy undu ucio niguo kugorora mundu ucio meciria umurute horo wa gucumikira kindu kiene ni gwate ndionire riu andu marahurwo nginya na keki ciene cia mohiki ugatengere kibango gatua we nae urutaga wira gwa keki. Bwana asifiwe sana. Tondu roho wa gucumikira ariu na arinde witu wi iguru muno. Mathani ma Ngai ni turabatara kumamenyerera mothe, na ni ngwenda turore haria roho wa Ngai egututeithiria uhoro wa riathani na ndamwirite ni tugacoka mathani-ini twakinya thiini wa ibuku ria kuguririo ni ndamuhete uhoro tondu gutiri undu utumite andu moime wega-ini wa Ngai to horo uyu wa gucumikira kindu kiene. He muini umwe wanjirite ndimuhe tukuo twa kuina no ndingimuhe njoke ndimwetie ngimwira thio ine na ici wina cio rwimbo rwina anointing ti ngua andu maroraga iguru riroragwo thingu no theru no thingu ni uthamaki wi no thingu no guthamakire ukuhe nginya nguo icio cia magarurira meri akijira ciakwa ciina upako kwenda guthi nacio ni ndu wa upako ucio nona heno ndungiahithanitie. Bwana asifiwe sana. Ona ti andu ingi mathiaga magakora wi bara na kadudu gaku gatukutuku gaku kana kafiti gaku kana gakario gaku kare Ngai akurathimite nako ukona ngari ingi ya hinya hituka vua ukaga kwirora ukaga ti andu ingi materoragira we mundu rume ucio ndagia na macini njega mutumia ucio ndagia na macini njega no tugakinya hau turi roho-ini wa gucumikira ni roho wihithite muno no ni urakaritie Ngai. Bwana asifiwe sana. Nindageragia gwiciria na no mundaririe andu aria mari mabururi ma nanja na andu aria mari bururi-ini wa Kenya wigitirifu kiho we ona riu kana kaundu kau ni gathirire kana no gaturaga gugikwo hikire ona muhikania ni muhikania kana ni muhiki mahua mari anyitete andu aria mathutha wake kamaikia ati uria wari nyita niwe next. Iyo ni mihianano miacohie na magongona maingi mathatagira ku kana mandiko ndigithomete hau we no ta njira atiri ni urona kaundu kau turageria gwiciria uhoro wa na tuthomaga hamwe ugu ithuothe ri twi mabuku-ini twi kiugo-ini kia Ngai na ni njui wina ibuku riaku na karamu gaku unjiri atiriri kana uri wona undu ucio kana uri wakora raini-ini ukaga kunyita ihwa alafu riu witikio cio naguo. Bwana asifiwe sana. Unjire kana hihi undu ucio we ni uri wawona na kana ni uri warugira ihwa ukaga kunyita riu ukona tarikio turaga na mitino. Andu ni methondekeire ngai ciao na makara raini kundu gutari kware raini. Bwana asifiwe sana.
na kaingĩ nĩ ndaiguaga nĩ nderagwo nĩ mũndũ akona ũrĩa ũikirie ihũa rĩ, aikirie ambire kũrora ũguo athimithĩria harĩa kazini yake ĩrĩa arĩikia ũguo, rĩu nĩkĩo kazini yake ĩrĩnyitire, nake nĩkĩo ihũa rĩu arĩnyita, kazini ĩyo yake ĩramũtunyire mũthuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tajira atirĩrĩ twarie nĩ kwaria tũraria ũkani tũcire to kwĩ maũndũ matuohire meciria tuonaga tarĩ Ngai na ti Ngai. Ihũa rĩrokĩra na kĩhiko gĩaku ikio tũrĩanyitwo no kuna ndũmetereire matharanĩte ihũa. Okay, no gwĩciria tũreciria tũtirenda gũtua, no nĩ kwaria tũraria na ndĩrenda twaranĩrie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ nĩ tuoimire njĩra-inĩ cia Ngai. Tarĩu Isaka akĩhikania rĩ, nĩ ihũa rĩikĩtio nĩ Rebeka kana nĩ aikĩtie? He handũ tũthomaga ta aikĩtie ihũa inyuĩ andũ a Ngai, tondũ inyuĩ mũrĩ athomi a kiugo. Ndĩ haha tũrĩ arutani, tũrĩ ahunjia, inyuĩ mũrĩ arĩithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, ũguo nĩ kuga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa meho nĩ kũrĩ maũndũ andũ mekagĩrĩra nginya na magongona-inĩ manyu, atĩ ũndũ ũcio ũtarĩ ho rĩ, ũndũ ũcio ũtarĩ ho igongona rĩu rĩkonekana ta rĩtarĩ complete. Ũndũ ũcio ũkonekana ta ũtarĩ complete tondũ ũndũ ũcio ndũnekwo. Ũhoro wa gũcumĩkĩra ndĩronire wĩkinya magongona-inĩ, wĩkinya magongona-inĩ ũgĩka igongona rĩaku haha, nĩ kũrĩ ũngĩ ũracumĩkĩra na rĩkorwo igongona rĩu riuma rĩakwa, nĩokĩrwo mũno igongona rĩu, na rĩkorwo riuma rĩa mwanake wakwa, rĩa mwanake wakwa rĩtiokirwo ũguo, rĩa mũirĩtu wakwa rĩtiokirwo ũguo. Na nĩguo ndĩmũthiithiagĩra andũ rĩ, igongona rĩu nĩ rĩokwo. Nĩ kũrĩ kwaria tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũrĩ ho, na nĩ kũrĩ gũcumĩkĩra thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũĩ, na gũcumĩkĩra nĩ kũrehaga ũiru. Ariũ na aithe witũ, maathani ma Ngai matharũkĩte magatharũka nginya thakame-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ twĩciragia maũndũ ma ũmũndũ no ti maũndũ ma Ngai. Maũndũ maingĩ marĩa ũkuĩte nĩ maũndũ ma mũndũ, na nĩkĩo ũrona na kanitha nĩ twariganĩirwo. Kanitha nĩ wa Jesu Kristo wĩyanda mũndũ, atĩ tondũ ng'ania nĩ ahĩtũkia, popu nĩ ahĩtũkia ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, rĩu andũ makona nĩ njega na nĩ theru, nĩ ciakie wiki ona ndagũranaga. Tondũ mũndũ ng'ania nĩ oiga ũndũ mũna nĩ mwega, ithuothe tũkarũmĩrĩra. Ũguo watho ũrĩa tũrũmagĩrĩra nĩ wa andũ no ti watho wa Ngai. Na nĩkĩo ona ũhoro wa gũcumĩkĩra thĩinĩ witũ ũkoretwo wĩhithĩte mũno, tondũ no njĩra ĩmwe ya gũthatia mwako wa Ngai thĩinĩ wa mũndũ. Mũndũ ũyũ werĩtwo ndakanacumĩkĩre, agathatio rĩathani rĩrĩa thĩinĩ wake rĩa gũcumĩkĩra,
akambia gucumikira kahora kahora, ona mundurume agacumikira mundurume mwenzake, mutumia agacumikira mutumia mwenzake, na ndungihota gukararia ati tondu munene wa ndini imwe nioiga ni theru mukarumirira ta mutoi kiugo kia Ngai, ta mutoi wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ya mũndũ wa Ngai nĩ ĩkorwo arĩ na ca ya mũndũ wa Ngai nĩ ĩkorwo arĩ ca. Nĩ hĩndĩ mũgũtaũkwo na nĩ hĩndĩ mũkũnyita marakara ma Ngai marĩa mei mũno, gĩtũmi kĩa mwĩrwo mũingĩre thĩinĩ wa hama, tondũ nĩ kĩambĩrĩria ta kĩa ruo rwa kũrũmwo, tondũ kanitha nĩ waheana orodha ya waganu. Na mwandĩke handũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maathani marĩa tũhingagia ta kĩrĩndĩ nĩ maathani ma mũndũ. Watho ũrĩa tũrũmagĩrĩra nĩ watho wa mũndũ. Ũguo nĩ watho wa ndamathia tũrũmagĩrĩra. Ndũngĩhota kwĩruta uge ca nĩ ndakararia, tondũ nawe wakararia thĩ na wakararia watho wa mũndũ, thĩ nĩ gũgwethera gwethagĩra kĩrĩi nĩgetha ĩkũinamanie ũthenge. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie ndini ciao, tĩ mũnene wao na angĩ maikia irima mekũingĩra kuo. Nikĩo ndĩmwĩraga mwĩthomere kiugo kĩa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩtaũkĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai. Tiganai na ndini ici, nĩ cia ngoma, cigũikia andũ marima. Nĩ ndamathi irathamaka kuo, nĩ cia Saitani, nĩ cia hoi ngoma. Na nĩ cinamĩrĩire mĩhianano, irageria gũcarania ona arĩa mũre kwahoteka, na nĩ ihotete hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai, ona guo wĩtĩkio wa Jesu. Nĩ ũhotaga kũmenyerera maathani ma Jesu Kristo. Nĩ ũhotaga kũmenyerera maathani ma Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũhotaga kũmamenyerera. Ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani, nĩ ũhotaga kũmenyerera maathani maya. Ũrũmagĩrĩra mũhunjia wanyu kana ũrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ njũĩ aingĩ nĩ moĩ maandĩko, arĩa gwĩkĩrĩrwo nĩ mekĩrĩrwo, kĩmekĩrĩre ũkahĩe. Kĩmekĩrĩre mũrũguo akũrehere mũtumia mũndũrũme. Akwĩre dadi, mimi nataka kuoleka, nimepata mtu. Ũgĩkĩmwĩra akĩrehere, akĩroka kĩbonsa kĩmũthuri gĩkũrũ kĩna tũbuĩ haha twa white. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Rĩathani rĩrĩ rĩa gũcumĩkĩra, andũ nĩ macumĩkĩire thahabu na fedha, na nĩcio cierekeirie nginya kanitha waganu-inĩ, nĩcio cierekeirie nginya thĩnjĩri waganu-inĩ, nĩcio cierekeirie andũ othe mehia-inĩ. Mbeca nĩcio nyina wa mawaganu, nĩcio iciarĩte mawaganu.
nĩ ciĩkĩrĩirwo mũno gũkĩra Ngai. Ũngĩthoma raini ya 13 ĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14, ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Mawaganu maku gũcumĩkĩra gwaku gũkũrũmanĩra nawe nginya kaburi-inĩ. Wega waku, ũtungata waku wa kũgocithia Ngai ũkũrũmanĩra nawe nginya kaburi-inĩ. Na arĩa mekũhurũka me thĩinĩ wa Mwathani mahurũke ũhoro. Nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, nĩgetha mahurũke mawĩra mao maritũ. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ariũ na ithe witũ wĩriragĩrie arĩa makuire tene. Na kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya, na nĩndarĩtie mũgambo ũcio na ngĩona andũ matinaũtaũkwo, Ngai nĩekuoya anake arĩa athingu amatigithũkanie na ihiko cia arũme kwa arũme. Ngai nĩekuoya airĩtu arĩa athingu. Nĩ mũgambo wĩruo tondũ ngĩtĩkĩra mwana waku athiĩ. No Ngai angĩona mwanake wakwa nĩ mũthingu na nĩekũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, Ngai nĩegũthara kanitha wake. Na egũthara andũ na njĩra ĩrĩa ekwenda kũmathana nayo. Ũcio nĩ mũgambo ũmwe wa ĩrĩa ĩtũma mũndũ ahũrwo na mahiga na ũrengwo mũtwe. Nĩ waigua? Ngai nĩekuoya single mothers arĩa matarĩ marethahia. Waigua yũgũkũ karibu kũgĩkua ndakĩoywo. Ngai no akũgitĩra na njĩra cia mĩthemba yothe nĩgetha ũgatũrania nake. Nĩ haritũ. Tondũ rũcinĩ nĩ ũkũhoete by fire by force gũtũra muoyo. Ona ni no ngũhoete. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũrĩa Ngai witũ arathagathaga na ũrĩa athagathagĩte, ũngĩikara thĩ ũguo wĩcirie na njĩra ya kĩroho na mahinda marĩa tũrĩ, harĩ o ũrĩa ũkuona ngĩthiĩ kwaria mũno. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ megũtharwo matigethahie na thĩ, na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Matiĩkwĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, matiĩkwĩra ũmaraya-inĩ, matigũkua ikuũ cia road accident. Gĩkuũ kĩa Ngai ti gĩa kĩherithio okorwo ndũrĩ wamenya. Bwana asifiwe sana. Nĩũgatiga na niĩ ndĩratigire mwanake wakwa ndararĩ handũ, ona ndararĩ na ũndũ, ndiramũtigire. Aroiga nĩararĩo nĩ mũtwe, araneo tũtawa arameria. Kũmeria ndawa ũguo, aroiga mami nĩ ũguo ndambũrũkia. Na aratũtiga. Nĩ kũrĩ andũ arĩ nyinyi. Na nĩ tũgũkinya hau ũtaũkwo nĩ ũhoro wa gĩkuũ. We nawe gĩkuũ gĩkĩ-rĩ, rũbora rwaku rũkĩrĩ ha? Rũbora rwa gĩkuũ, katiguo maandĩko moigaga, rũbora rwa gĩkuũ nĩruo mehia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na maũndũ marĩa meho mangenagia mũno tondũ
Ngai niwe ũkoragwo arĩ hamwe namo, na Ngai witũ niwe ũkoragwo mwĩhokeku. No ariũ na ithe witũ, mũtigaikare mũrigĩtwo nĩ thĩ ĩrĩa tũrĩ, na mũtikenyitĩre thĩ ĩno tarĩ yanyu, tondũ nĩ mũkũmenya thĩ ĩno ĩna mwene. Tareke ngũrie kĩũria thĩinĩ wa Agalatia 4:21. Ngũrie kĩũria gĩ thĩinĩ wa Agalatia 4:21 nĩho ngũroraga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwendete gwathwo nĩ watho rĩ, ta njĩrai ũndũ ũyũ, kaĩ mũtaiguaga watho ũcio? Tondũ nĩ mwendete gwathwo nĩ maathani ma Ngai rĩ, kaĩ mũtaiguaga watho ũcio? Tondũ nĩ mwendete gwathwo nĩ hinya wa Ngai rĩ, kaĩ mũtaiguaga hinya ũcio? Bwana asifiwe sana. Haya, nĩ ũndũ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, atĩ Ibrahimu arĩ na ariũ erĩ, ũmwe waciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja ũrĩa warĩ ngombo. Mũndũ wa nja ngombo. Bwana asifiwe sana. Na ũmwe waciarĩtwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ngombo. Ũguo mbegũ ici igĩrĩ nĩ ndukanu. Na mbegũ ici igĩrĩ nĩcio ciatũmire watho ũkoneka. Nigetha kũmenyeke mbegũ ya ũthingu ya mũndũ wa nja ũrĩa ũtarĩ ngombo nĩyekĩrĩirwo mawatho. Mũrũ witũ gwĩtwo Isaka ndũkanacumĩkĩre mũkawene, ndũkanaiye Isaka, ndũkanoragane. No mũndũ wa nja ũyũ ngombo, ũkombo ũcio nĩguo ũratungata thĩ, tondũ warĩ wa gũkararia Ngai witũ, tondũ nĩ waingatirwo kĩhumo-inĩ gĩa ũthingu. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Tondũ nĩ waingatirwo kĩhumo-inĩ gĩa ũthingu. Ti-itherũ Ibrahimu arĩ na ariũ erĩ, wa mũndũ wa nja ũrĩa ngombo na wa mũndũ wa nja ũrĩa ũtarĩ ngombo. Nĩ ũrĩkũ wekĩrĩirwo watho? Nĩ ũyũ ngombo kana nĩ ũyũ ũtarĩ ngombo? Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 8 mũraini wa 21 atĩ nako kana kau gagĩkũra. Bwana asifiwe sana. Kakĩambĩrĩria kũgĩa na kĩnyugo. Nĩ ihinda rĩa gũtigithũkania ũkombo na mwene mũciĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtigithũkania ũgai wa Aishumaeli na Isaka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũrĩkũ wekĩrĩirwo watho? Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga mbara ya Isaka na mũndũ ũgwĩtwo Ishumaeli yumaga ha. Onawe ndũngĩrutwo maguta-inĩ ũkene. Ai, ndũngĩrutwo maguta-inĩ ũkene. Na ndũramenya ũrĩa atumia maheanaga ndeto maingatwo mĩciĩ, kana athuri maheana ndeto cia atumia maingatwo kana maingatana. Nuona kũrĩa nĩkuo waciarĩtwo. Mami wanyu ũcio mũkũrũ gwĩtwo Sara nĩ mũru, nĩ mũrogi. Ndakwĩra mũtumia hau mũtũrĩku, na wambia kwĩrwo ũguo wĩ Natharĩ, wĩ Ishumaeli, nĩ kũingatwo twaingatirwo. Ithuĩ na tiga nĩ Ngai rĩ, itũngĩagĩkwĩrĩire werũ Ishumaeli. Tamaka mũthuri ũcio ndanjũrĩirie, na nĩwe wagũciarĩte Ishumaeli. Rũthũũro rũu rũkambĩrĩria, ruo rũu rũkambĩrĩria na rũgathiĩ rũgĩkũraga. Ta rorona inyuĩ arĩa mũreretwo na step sisters na step brothers, nĩ anyinyi mũno. Na reke ngwĩre nĩ kũhũthĩire mwarererwo thaburia-inĩ ĩmwe, no mwakinya igũrũ mũkaharagana. Ũguo thaburia-inĩ ĩyo harĩ na gĩkuũ, kana nyũngũ-inĩ ĩyo harĩ na gĩkuũ kĩohinga.
Bwana asifiwe sana. Ithuĩ-rĩ, rĩu rĩrĩa bathe arĩ muoyo-rĩ, twanyitanaga tukendana tugacokanĩrĩra. Nĩ thoguo mwetigĩrĩte ti wendo ũrĩa wa ma warĩ ho, tondũ akua-rĩ ndwaragĩria iyo step sister, ndwaragĩria iyo step brother, ciana ciake itingĩũka gwaku. Roho wa watho ũkambĩrĩria kunwo, rĩathani rĩrĩa rĩohithanĩtie marĩa mangĩ mothe rĩa wendo rĩkambĩrĩria kunwo. Bwana asifiwe sana. Galatia 4 kwambĩrĩria 21. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwendete gwathagwo nĩ watho-rĩ, ta njĩrai ũndũ ũyũ, kaĩ mũtaiguaga watho ũcio? No menye kanitha ũyũ wa Galatia nĩ waritũhĩire mũrũ wa ithe witũ Paulo, tondũ kanitha ũyũ wahanaga wahonoki, no nĩ makoragwo na ũmwĩrĩ mũingĩ mũno. Tathikĩrĩria igua kĩmakoma thĩinĩ wa Agalatia ĩyo kĩrĩa, igua kĩmakoma 6 kamũra-inĩ ka 7 ka 17, igua kĩmakoma. He hĩndĩ ikinyaga andũ magakũmwo nigetha andũ mahingũke maitho. Atĩrĩrĩ, kuma rĩu mũndũ o wothe nĩ atige kũndanga, amu nĩ njikaraga njoretwo njoro cia Jesũ mwĩrĩ-inĩ wakwa, niĩ mũtikũngia, niĩ ndĩ mũhonoku. Paulo akĩra kanitha wa Galatia. Bwana asifiwe sana. No agĩcoka agĩkamarathima akĩmera wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrogĩa na maroho manyu, inyuĩ ariũ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tigai kũndanga. Ndĩ muoyo ruoro rwa Jesũ Kristo. Nĩ njoretwo njoro cia Jesũ mwĩrĩ wakwa. Na haha nĩho andũ aingĩ marũgamaga naho na tatu, ati juu amechorwa Yesu, sasa hana shida, ni shida yako, tiga kũndanga. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku ũkĩmenya watho ũcio wekĩrirwo nigetha ũrũmĩrĩre. Watho ũcio wa gũcumĩkĩra wekĩrirwo nigetha ũrũmĩrĩre. Werwo tiga gũcumĩkĩra gĩkombe kĩa mũndũ, tiga gũgĩcumĩkĩra mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Werwo tiga gũcumĩkĩra, tiga gũcumĩkĩra. Na ihinda rĩa gũkũma Agalatia rĩakinya makũmũ. Ihinda rĩa gũthaitha Mũkorinitho rĩakinya gathaitho. Tondũ akinya Korinitho merire atĩrĩrĩ, matuĩke ngoro ĩmwe. Andũ aitũ tuĩkai ngoro ĩmwe, tigai kũgania Mwathani, tondũ Jesũ ti aingĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho ũrutani ũkoragwo. Kwĩ ihinda ũngĩthiĩ kũndũ ũkũmane, kwĩ hĩndĩ ya gũkũmana, tondũ andũ maũndũ marĩa mareka ũngĩa kũmakũma mũndũ ndangĩmaka na ndangĩona tarĩ ũndũ. Ta njĩra atĩrĩ, nĩkĩ we wanacumĩkĩra kĩene ũkiuna watho? Nĩkĩ kiu wanacumĩkĩra kĩene? Wĩ mũtumia rĩ wanerirĩria mũthuri, wĩ mũthuri rĩ wanerirĩria mũtumia, wĩ mwanake rĩ wanerirĩria mũirĩtu, wĩ mũthuri wanerirĩria nyũmba yene, wanerirĩria mũgũnda wene. Nĩwe hau nĩho hoimanaga na ũhoro wa kuna watho. Nĩ mwendete gwathagwo nĩ watho rĩ, ta njĩrai ũndũ ũyũ kaĩ mũtaiguaga watho ũcio, ũndũ ũyũ kaĩ mũtaiguaga watho ũyũ, kamũtaiguaga watho ũcio, mũregaga kũigua watho ũcio nĩkĩ?
Mũregaga kũrũmĩrĩra watho ũcio nĩkĩ? Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ, na nĩ tũthiĩte wega, ndũkamake we. Tũtongoretio nĩ hinya na ũtugi wa Ngai. Tathikĩrĩria igue Athesalonike wa mbere 4. Ĩndĩ kwa andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Tũmaithe tũu twakwa nĩ twega. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Shaitani nĩ ũhũranaga na wĩra ũyũ mũno. Hau tiho. No Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ maũndũ-inĩ mothe. Watho ũrĩa twĩkĩrĩirwo, ariũ na arĩ a ithe witũ, rekei tũrũmĩrĩre na rekei tũũbuate. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 4, na noho nyitĩte Athesalonike wa mbere 4, na mũkandĩka maandĩko macio wega. Nĩ reference ya kũgũrĩrio 14, na icio ti reference iria cikoragwo ciandĩkĩtwo haha mũico-inĩ. Cikoragwo iheanĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta ingĩra thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 4:13. Athesalonike wa mbere 4:13. Tondũ nĩgĩ ndaga gũci highlight ũguo, twahota gũthoma yothe tũrĩkĩte tũtarĩ handũ twĩkĩte atĩ. No rĩrĩ ariũ a ithe witũ, tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete, nĩgetha mũtikae kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire. Andũ aingĩ nĩ makomete toro wa kĩroho, ariũ na arĩ ithe witũ. Na wathiĩ kwarahũra andũ matige gũkoma toro wa kĩroho, monaga mũndũ mũritu. Ndikwenda mũikare mũrigĩtwo, na ndikwenda mũikare mũtariĩ ta andũ arĩa makomete. Andũ matarĩ ũndũ ũngĩ merĩgĩrĩire, itua rĩao nĩ itue. No we itua rĩaku ti itue. We itua rĩaku ti itue tondũ wĩ muoyo. Na wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Itua rĩaku rĩtituĩtwo tondũ wĩ muoyo. Ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ tũtikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete. Nĩ kũrĩ andũ makomete toro wa kĩroho. Nĩ kũrĩ makanitha makomete toro wa kĩroho. Gũtarĩ ũndũ mangĩhota kũruta andũ. Gũtarĩ ũndũ mangĩhota gũtarĩria andũ. Na ndona kĩndũ kĩũru ta kanitha ũtarĩ na vision. Ndona kĩndũ kĩũru ta mũhunjia ũtarĩ na vision, na ũtarĩ na kũguũrĩrio. Mahinda marĩa tũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, andũ nĩ makomete toro wa kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndikwenda mũikare mũrigĩtwo, na ndikwenda mũikare mũtegũtaũkwo, na ndikwenda mũikare mũtekũmenya ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta ingĩra thĩinĩ
wa kamuraini ga 11 thiini wa Athessalonike eo ndambirie 13 ndacoka laini ya 13 ni reference ya maundu maria me mutwe maria nguhaririirie taingira thiini wa kamuraini ga 10 na kamwe Athessalonike wa mbere 4:11 ningi ati mwikagire kio gia gukindiria na muhangagire o mabata maria mamukonie tigana na indo ciene na murutage wira na moko manyu o ta uria twamutarire murutage wira na moko manyu o ta uria tumutaraga ehera roho-ini wa gucumikira kindu kiene ndukahatakwo ni roho wa kuragana rutaga wira na moko maku tondu wi mutare nyithirikia maingi kuringira kia mbeca niho tondu mandiko muigite Ngai arirathimaga wira wa moko maitu nigetha tumio horo-ini wa gucumikira indo ciene rekei turute wira na kio ugie kindu kiega giaku gukira kiu giocio urona. Amen. Bwana asifiwe sana. Na Ngai itu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Na ningi ati mwikagire kio na ndambiriria na 13 gwiciria ni wanyita ndacoka na thutha reference iyo ingi thiini wa Athessalonike wa mbere 4:11 ningi ati mwikagire kio gia gukindiria na muhangagire o mabata maria mamukoni ni kuri andu mahangaga uria mangigutunya mugunda ucio waku nucio tibata umukoni ni kuri andu mahangaga uria mangigutunya mutumia ucio waku ni kuri athamaki mahangaga ta Abimeleku akahanga muthenya no tuku na tibata umukoni tibata umwigie wa kuhangira Sarai nginya Ngai akamwariria na kiroto akamwira muthuri wa mutumia ucio ni egukurathima uture muoyo tondu marahangira indo ciene ni undu wa gucumikira twatigia Ahibirania. Bwana asifiwe sana. Huburia na ni thiini ibuku ria Ahibirania 4 onayo no 4 tondu horo wa gukoma ni ugukinya ari na rithe witu Ngai witu ni atuigwirire thake gucokerera ine 11 nigetha tuigire hau hangi ningi ati mwikagire kio gia gukindiria na muhangagire o mabata maria mamukoni fatori ugukoni hangira guo tigana na maundu maingi na murutage wira na moko manyu ni muigua ari na rithe witu ndugeci ete gibukia moko ringirwo gia Prado utarutete wira Ngai ni ageraga njira iria ageraga no ruta wira na moko maku rathimirwo wira wa moko maku haya o ta uria twamutarire teke tuthie mugendi wa 12 tutikamurugirire no ni mugendi ndakwira reference yuma 13 ya mbere ya 11 yuma ya keri na ni twathoma thiini wa Agalatia ciandikwo ciothe nigetha andu macibugatithanie wega tareke tuingira mugendi wa 12 no aigua mugendi ri ukamenya atiriri ni reference itu tweyethera Ngai itu ni mwihokeku nigetha muthiage na mithiire iria ingitiika na mugitwarana na andu aria matari athiritu itu na ningi muikarage mwihotete mutekwaga kindu. Bwana asifiwe sana. Thindo igwa na mugendi ona kiario na riboti to ni kiugo kia Ngai mundu ajuritie atiriri huthagira kiugo mugendi niki mugendi wa keri mugendi wa kana mugendi wa 12 tariu reference iria nyuma nayo ri iria guteithitio ni roho mutheru wa Ngai ri ni ima ya 13 na kamuraini ka 11 twambiririe na 13 tucoke na 11
Riu ri ngakiona atiriri hena kangi ke hau ga 12 tukamutua mugendi no onake ari ona riboti no mugendi onake urabatara riri kuhuthirirwo kiria he mundu anjuritie na ndoragia na uru ndari na mbara na nituthia nginya na mugendi wa 14 tugathoma tugakora niturikirie no andu ni manyitire thimu haria yuma andu ni manyitire riboti haria yuma ta riboti yuma haha 13 na 11 no tuona kituigwirire mugendi uyu witu tha wa 10 na kiria wa 12 wake tutige kumurogerera muno to no kiugo kia Ngai no ni ukoragwo gitaukwo rugano ruma hana na hana na hari mundu anjuririo kiuria kingina ni ngugucokeria no kiu ni kiuritio muno ni andu aingi references yurutaga ku ni gukorwo korwo ciandikite handu aca ndiandikaga niwe nyendaga wandike nini nyandikirwo ni Ngai haha andu manoria ciuria cia githemba kiu ndugacoke gutangika na ndugacoke kuigua wina thi manorio na haha oloi nangi makahura thimu kando na ti uru Bwana asifiwe sana na ni wega o mundu ni mugi na wira wake na Ngai niwe uheanaga iheo cia mithemba yothe ndiraigua kenda gugucokerera mugendi wa 12 na gwiciria ni muiganira andu aria moragia ciuria cia githemba kiu ati nigetha muthiage na mithiire iria ingitiika mugitwarana na andu aria matari athirito itu no ndi kurenda matari athirito itu na ningi muikarage mwihotete mutekwaga kindu ndukahoe mundu utari wa thirito yanyu gia kuria na gia kunyua mwathani erogoco nikio Ngai agukurathimira wira wa moko maku na ndikwenda uikare urigitwo ni uhoro wa andu aria makomete ati onae no urikoma Ngai witu ni mwihokeku nigetha mutikae kugia na kieha tandu aria angi matari undu merigireire we hari undu wirigireire we hari undu wirigireire na ni turi no undu twirigireire Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni muiguatha na turi thiini wa kindu gigwitwo kugurira 14 na negwiciria atiriri ari na ari ithe witu ni muhumburirie ibuku ria Ahibirania 4 kidogo tu kidogo tu tutanakinya hau Ahibirania na mojera ni page ki Ngai witu ni mwihokeku tutanakinya hau Ahibirania 4 ri taingira thiini wa Athesalonike wa keri oigue ni hetwo hinya na wathani Athesalonike wa keri 3 kwambiriria kamuraini ga 6 tuthomio kamuraini kautu Maandiko maroiga atiriri riu ri ariu a ithe witu nitukumwatha na ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ati mutiganage na muru wa ithe witu o wothe uria uikaraga ta mundu utari kihariro ni moigua akaga kurumia kirira kiria mwatigeirwo ni ithwe nitukumwatha ni ngumwatha ariu na ari ithe witu tigai guikara na ariu na ari a ithe witu aria maikaraga ta matari kihariro ni hetwo hinya wa gugwatha gukwira guthurire murata ni hari handu thiaga ugathii ugakora haha urenda kuingira kwa yeno urenda kuingira ngakwira saha hatiri Ngai I have that power haha hatiri Ngai
igerera haha oguo ringi ona ngihuthira authority ikoragwo ikiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tariu ni kuri atungatiri matari kihariro mekuiyukia ihiko cia rume kwa rume na mabe mahikanieo. Ni kuri atungatiri matari kihariro ari na riithe witu mekuiyukia ihiko cia tumia kwa tumia, mekuiyukia hoi wa mihianano, megucumikira indo ciothe na macitunyane. Nĩ waigua ndugatindage ukiuria ciuria. Tareke gucokerera ringi nigetha njehere haha na munjire kana ni muhumburirie Ahibirania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athesalonike wa kerĩ na ngwĩciria na arĩa mũragia ciuria ciumaga kũ reference nĩ mwake na nĩ ndĩmwĩrĩte atĩrĩrĩ na rwĩmbo rũrũ ruinĩtwo nyĩmbo-inĩ cia kĩroho ti ni ndarũtungĩte gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro na tũngĩaga gũcira na kiugo kĩa Ngai, tũngĩaga kwaranĩria na kiugo kĩa Ngai, ingĩaga kũmũtara na kiugo kĩa Ngai, mũtingĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩtumĩte revo-inĩ ya kuga atĩrĩrĩ ũyũ aroyo kara-inĩ karĩa gekũmũbiba tondũ nĩ mũĩ atĩrĩrĩ tuthiaga scripture by scripture, chapter by chapter, laini kwa laini. Ngucokerera rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa kerĩ 3:6 ĩroiga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ariũ a ithe witũ nĩ tũkũmwatha. Ũnjĩre kiugo kĩu na gĩthũngũ ĩroiga atĩ na tũkũmwatha na rĩtwa rĩaũ? Nĩ tũkũmwatha na rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, ugai ameni, atĩ mũtiganage na mũrũ wa ithe witũ o wothe ũrĩa ũikaraga ta mũndũ ũtarĩ kĩharĩro. Mũndũ ũtarĩ kĩharĩro, ona mũirĩtu wene nĩ amũcumĩkĩire, ona mũtumia wene nĩ amũcumĩkĩire, ona mũthuri wene nĩ amũcumĩkĩire, ona nĩ amũcumĩkĩire. Na nĩkĩo onaga andũ aingĩ ona matekũheo ikaro, matekũhostwo na kũu mabũrũri ma nanja, tondũ rĩngĩ ndũrĩ kĩharĩro, ndũrĩ mĩhaka. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ta ũcio nĩ raithi kũmũhingĩrĩria nja angĩkorwo ndarĩ kĩharĩro na angĩkorwo ndekũgarũrũka. Ugai amen. Tondũ nĩ maandĩko. Akaga kũrũmia kĩrĩra kĩrĩa mwatigĩirwo nĩ ithuĩ. Rĩu rĩ ariũ a ithe witũ nĩ tũkũmwatha na rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, atĩ mũtiganage na mũrũ wa ithe witũ o wothe ũrĩa ũikaraga ta mũndũ ũtarĩ kĩharĩro. Mũhonoki ũikaraga atarĩ kĩharĩro, akaga kũrũmia kĩrĩra kĩrĩa mwatigĩirwo nĩ ithuĩ. Nĩguo Paulo arera andũ a Thesalonike. Ugai amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndikwĩgũtha gĩthũri mũno, no watho ũrĩa Paulo athomeire ti wa kũhĩnga kanitha ũrĩa andũ maroiga na kĩhunjio kĩrĩa marahunjia rĩu, makoiga atĩ arĩ antichrist. Bwana asifiwe sana. No ũngĩaga roho wa ũtaũku na wage roho wa ũguũrio, ona niĩ no ni doubt. Amen. Tondũ sana haha commanding tone ona indo cianyu no ndĩciĩtagia na hinya. Tarĩu na no ngũmwĩtia no nginya internet ĩyo ĩkĩrwo rũciũ inyuĩ, mũtikwaga kũrehe mbia na ngũmwĩta na marĩtwa haha. Rũgama na mũtikore, nĩ ndona mũrĩigana o ũguo mũhana. Tenda care supported Kabora, toma ciaku internet ndĩgũtũgia rĩngĩ, because I have that power. Na tondũ inyuĩ mwĩ kĩharĩro rĩ, mũtikĩreke tũharĩrĩrie wĩra mwega wa Ngai na mũtikariganĩrwo twĩ thĩinĩ wa reference ya kũguũrĩrio 14 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini kau ga gũtĩaga maathani ma Ngai.
twamba tuoya rĩathani rĩmwe rĩa gũcumĩkĩra, tũtioete maathani mothe. Tareke ngwĩre, tũngĩoya rĩathani rĩa ndũkaigĩrĩre mũndũ ũngĩ kĩgenyo, nĩ kũũra ũngĩũra kanitha, na nĩ tũkũrĩoya ariũ na ithe witũ, mũnjĩtĩkĩrie tũrĩoe. Na nĩrĩo rĩathani rĩrĩa ngorete rĩna reference nyingĩ mũno, rĩa ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, hakuhĩ 34 no ndikĩrĩkĩtie, ndigũkwĩra nĩndĩkĩtie research, no nĩ njĩkaga research yakwa nginya ya kĩroho, na roho wa Ngai akandeithia na akandongoria. Na niĩ ndigũkũhenia ngwĩre atĩ ona rĩrĩa ndĩna kĩhunjio kũrĩa kanitha-inĩ nĩ haragĩrĩria kiugo, kĩharagĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru. Nyendaga kũhunjia ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Ngaingĩra, Mwathani nĩ ndoka kĩgongona-inĩ, andũ aya manyotie nĩkĩ? Ũrenda ndĩmere atĩa? Nĩwe ũrenda andũ ake maigue ndũmĩrĩri? Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno, wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete. Niĩ ndĩrĩ ibuku rĩrĩa njoyaga noti, tũgũtinda ngĩandĩka, na no nyandĩkaga, nĩ ũthiĩ ũgakora kwĩ hĩndĩ ndandĩkĩte. No Ngai nĩ agĩtũteithĩrĩirie, andũ matiheagwo iheo itiganĩte ihanaine, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndona haha message nĩ cingĩire mũno, nĩmenyaga thimũ ikĩambĩrĩria kũnegena ũguo nĩ message. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Njĩra onake nĩoragia kana nyandĩkagĩrwo screen-inĩ. Ũyũ nake nĩ andũ arĩa matamenyaga, nĩ arĩa marenda kuga nĩ ũndathimaga mũno nĩkĩo marahũra thimũ. Ũguo nĩ andũ arĩa matakoragwo magĩtũbuata. Rĩu arahũra njĩra nĩ ndĩmũrathimaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega, na nĩ wega nĩ acio othe magĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kũrĩ maranjĩra nĩ makenaga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, nĩ maiguaga wega. Kũrĩ wanjĩra haha nĩ ndakena tondũ nĩ ndataũkwo ũndũ itarataũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkamake, maũndũ nĩ maingĩ. Kũrĩ wanjĩra ti itherũ nĩ ma, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ndirecirĩtie ũhoro wa gũcumĩkĩra ũguo, ndirawĩcirĩtie ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Okay, ũcio no guo iga. Nĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkiuga. Mwathani arogocwo. Ahibirania ĩna kwa andũ a Ngai, no niĩ ndĩrenda kũrĩkia ndĩmwĩtie mbeca cia internet, na ndamwĩra mũtikore kanitha tondũ no nginya ndĩmĩrĩkie. Ndamĩrĩkie ũmũthĩ rĩ, nĩgetha tũteng'erie rĩ, rũciũ tũingĩre ũhoro wa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Tũtingĩthoma scripture icio ciothe 32 kana 34, no nĩ tũgathoma iria Roho Mũtheru wa Ngai agatũteithia, na nĩ tũgathoma iria Roho wa Ngai Mũtheru aharĩrĩirie nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ gaku na maathani ma Ngai, andũ nĩ moinĩte maathani ma Ngai, na rĩathani rĩrĩa rĩonekaga ũtarĩ rũinwo mũno na ndikũrĩhutia nĩ ndũkanoragane,
na ndukanaie. Nona macio andu monaga tari mo mehia. Andu mationaga ona kuna watho wa thabatũ tari mehia. Andu mationaga. Bwana asifiwe. Ene mwene jagire ahibirania mutijira namba cigana dige utindangietha na tu screen ndikahana mundu ungi wonanagio kiri-ini. Bwana asifiwe sana. Ndake ni message icio cianyu. 1362 riu tarora na kuria nguroraga riu muherithirie muhunjia wanyu. Nima kweli maundu mothe no mega. Ona Ahibirania 13 no tuguthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũthoma raini ya kĩtambĩrĩria rĩrĩ. Tuthome kuma raini ya 8 no reference raini ya 9 na ya 10. No tareke twambĩrĩrie verse 8 nigetha understand harĩa ũhoro umĩte. Na rĩu rĩthiĩ kana program tũrĩcenjia. Tũmĩte gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Kana tũhingũre ĩngĩ program tũtirorio. Ona mwari ha internet umuthi ni tugucenjia maundu maingi. Maandiko maroiga atiriri ndakwira ni Ahibirania 4:10 no twambiriria 8 raini ya 8 tunyitithanie na tukuingira nginya haha thiini wa 11 nigetha unyite uhoro wa kwirutaniria maundu maya mothe na kio. Nigukorwo Joshua angiamakinyirie kihuruko-ini kiu uthikiririe Ngai ndangĩacokire kwaria thutha ucio uhoro wa muthenya ungi. Bwana asifiwe sana. Joshua riu ni andu ari kwaya marenda gukinyio kihuruko-ini. Haya tondu ucio gugagituika ati andu a Ngai ni matigareirwo ni thabatũ ya kuhuruka. Bwana asifiwe sana. Ni muhurukaga thabatũ iyo andu a Ngai ni mumitiaga. Haya laini ya 10 amu mundu uria urikitie gutonya kihuruko-ini giake ni ahurukite. Ugai ameni. Onake agatigana na mawira make o ta uria Ngai ahurukire agitigana na mawira make. Ugai ameni. Mathani maya ma Ngai mari mothe nginya magutia thabatũ me thiini witu mito-ini. Nginya magutia kiugo kia Ngai me thiini witu. Tareke ngugwetere hani uhoro wa rĩathani rĩa kana ririkanaga muthenya wa thabatũ wa murage. Do you know muthenya uyu niguo uririkanagwo ni Ngai onawe tondu niguo wathie magongona-ini, niguo wathie gitungano-ini giaku na Jehova, niguo wathie hema-ini ya gitungano. Rekei tukinye kihuruko-ini, na kihuruko ni kuga atiriri ari na rithe witu tutige kuna mathani 10 ma Ngai, tutige kuna rĩathani ona rimwe ria Ngai uria turaga muoyo. Amen. Teke tuigire Kabanani 11 na 12 uthikiririe ugize. Ni undu ucio ni twirutanagirie na kio tugatonye kihuruko-ini kiu nigetha mundu ona uriku ndakae kugwa ni undu wa kurema ta uguo andu acio maremire. Mundu ndakae kugwa ni tondu wa gucumikira indo ciene, ni tondu wa kuna watho wa Ngai, ni tondu wa gukararia uge wa Ngai. Mundu ndakae kugwa ni tondu wa gukararia uge wa Ngai. Andu aya maremire makiuna ciathi no ri icenjetio no ri igaruritwo na mathani ma Ngai makagarurwo. Murome gutuonia thina muno to ni athuire Ngai ndendete Ngai. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni atuhariririe tutige gutia maundu maria mari maguthira, tutie maundu maria mari magutura. Tathikiriria laini ya 12 nigetha ndikie. Ni undu uhoro wa Ngai wi muoyo. Ni waigua
na wina uhoti na wina ugi gukira ruhiu oru othe runoretwo miena yeri ugai amen ati ni undu ucio ni undu uhoro ucio ni undu uhoro wa Ngai wi muoyo na wina uhoti tandika kiugo uhoti uhoro wa Ngai wina uhoti munene muno na wi ugi gukira ruhiu oru othe nginya rewa thamaki haho nyite muno na uge amen nene runoretwo miena yeri ugathesa ugakigayukania muoyo na roho. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue ona ugatia mithimo na ukagayukania mahindi na maguta ugai ameni ningi ni uhiuhaga gukurana unyita haha muno gukurana meciria ma ngoro ona uria iciriire gwika. Semeni amen. Gutire kindu kingi gigutuhigia tiga kiugo kia Ngai. Gutire kindu kingi gigutuhia hoti tiga kiugo kia Ngai. Na giki kiugo ni kinene ta mwene kio kino hoti munene muno nikiri tuheaga uge tukamenya muhurire wa mbica uyu mundu uyu arahurwo na ngirathi ino ni gucumikira ni oimite wega-ine wa Ngai ukamukania wa gukanika agakanika wa kuigua kaigua wa gukararia agakararia. Kiugo kia Ngai ni kiuge mbari cieri kihana ruhiu rwa njora kigayukanagia roho na muoyo na riu waigua gikiuga kugayukania roho na muoyo ari na rithe witu umenyerere muno kigayukanagia mahindi na maguta uguo ni hari na gutemwo tau ni hari mundu ndatema uyu arakindemana ni nie kuhuritwo mbica na ngari ya my boss na ni lift ikuhetwo uheirwo lift ni muthire gucokora ngari ciene. Roho wa gucumikira ni mwarie muno na kiugo gia gucumikira ni kiarie muno na ndakwira mathani macio ni tukurora mathani maiganona nigetha uhikuke meciria na ndakwira riathani riria ringi iritu ni ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo ari na rithe witu nginya thi ino ni yaigirire Jesu witu kigenyo thi yenyewe. Bwana asifiwe sana. Aria mari kuo mambo igirire kigenyo muru wa Ngai yaigirire Ngai kigenyo nikyo ndakwa ni uhoro mwari na ni uhoro muritu ati ni aroigaga atiriri ati no atharie hekaru na thiko ithatu na miake na thiko ithatu na mumenye atiriri hekaru no yakitwo ni Suleiman miaka 100 miaka 100 matuko maigana acoke okioige ati igenyo ni nditu na igenyo ci thiini wa makanitha ciothe tugacoka Perigamo tugacoka Thuatira tugacoka Simurina tugacoka kuri makanitha mothe ma Asia makanitha mothe 7 tondu gutiri kanitha utaracukirwo ndu. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima. Ngai witu amwike maundu mega na Ngai witu amutoranirie na tondu ndona andu nimambiriria gwitigira matigetie mbeca cia interneti matigathomwo. Bwana asifiwe sana. No mwetu athikite no nginya murihe internet ithe mutiakiona haria ndutaga hinya wa kumwatha thiini kuria Hibirania oguo ndimwathaga maundu-ini ma kiroho ri Ngai ni anjitikirie ona indo cianyu tugaciatha na igathika no ti nditongie nacio kana ndihunie nacio irute wira wa Ngai. Rihai internet irikirire wira wayo
maundu macio moke wega. Wenda kuhuthira namba cia thimu Jimmy mekirira namba icio screen-ini ni kuri na namba 0721 237 982 ndigutugia ringi ona ni ne yanogia 0722 475 44 44 34 64 icio ni ciakwa. PayBill number nayo no itukenagia muno ni 400 1981. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ya our mom Reverend Rachel, na mwali umukiririkane niguo wake wa birthday. Grace Roman mwathani arogocwo. Gertrude Priscilla Agnes Kimani ni mode rito mwali niguo wa mamu wa Christmas wa birthday. God bless you. 41981 na rema kihuthagira account number. Rekei tuthie na mbere na ibuku ria kuguririo, tukinyite kuguririo 14 na uhoro uyu witire murata au igue na unyite, na nitukarora thabato iria iragia andu mutwe umuthi. Bwana asifiwe sana. Iyo muthi ni atia tureka thaa ici ni kuhunjia kiugo kia Ngai, ruciu ni atia tugeka ni kuhunjia kiugo kia Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Ndatigia hani ciaga kuigana nguhurira mundu thimu ndire murithire na thimu yake. Good night. God bless you. No muikarite oginya mukire kinogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cia twike kimburi itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku.
thaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya